Igithe wendo wa mundu akinyanira thiini wa ngoro yake. Igithe rwimbo rwa thina rwariganira mundu anje kuina utugi. Na wega muingi uria Ngai amukinyiriirie. Ti itherũ ihinda ria Ngai norio ri cama. Ti hinya na ti ũhoti wakwa ũnginyĩtie nginya hau nginyĩte. Ti wendo wa arata ndanaiguĩrwo tha nĩ aingĩ igakorwo itarĩ iria. Ingiuga nĩ hinya wakwa ndaria maheni. Mũndeithie mũnyamarũri Ngai ũrocwo. Thengiũ Baba nĩ kũnduta mũromo-inĩ wa gĩkuũ. Ũgathara muoyo wakwa. Thengiũ Baba nĩ kũngiria maithori makwa. Kaninĩra kĩeha gĩakwa we nĩwe nowe wiki nĩwe nowe wiki. Korwo no nyine no nyinire rwĩmbo rwaku. Korwo no njarie no njarie nĩ mũciare Jesũ witũ. Rekei tũkene rekei tũkene. Nĩ mũciare Jesũ witũ. Rekei tũkene rekei tũkene. Hĩndĩ ĩno ya thigũkũ nĩ ndamũhoera mũrogĩa na thayũ. Hĩndĩ ĩno wĩ mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria na cambĩki wakwa. Nĩ ndakũnyita ũgeni ngĩkwĩra nĩ thengiũ ngũcokeria ngatho mũno mũno we ũkoretwo ũrũgamĩte naniĩ mwaka ũcio wothe. Ndahoya Ngai witũ akũrathime ndũkanage na akĩrĩrĩrie mũno gũkũrathima, na reke ngwĩre ũgũthiĩ haraihu rotambata rũrĩo. Mwathani witũ arogwĩkĩra maũndũ manene na makũgegania. Thank you. Na nĩngũgũthomera gatariba nĩgetha ũikare ũrĩ chonjo, tondũ twendaga tuikare tukenete. Tuge for example, naibu wa rais amekuja kwa Kamodo gĩtũthomeo mohoro na njĩra nguhĩ. Mũthomithia ni Charles Kamodo Mũkami Njogũ aikarĩire njege mũrũthi wĩroreire kana Kamodo ka mbere kwaria karĩa gatarĩ gecokia nĩ gũkorwo ge Kamodo gakiuĩ kaba kangĩaciarirwo ge gakunia. Gĩkeno kĩnene na ndũhiũ nĩ kĩgũmĩire mwena wa Maguo kwa mũini ngũthi Kamodo ka mbere kwaria. Thutha wake kũgenerwo nĩ mũnini wa mũthamaki wa bũrũri ũyũ na kĩgĩna kana na indo nyingĩ mũno makĩria cia thigũkũ. Gũkũ mũnini wa mũthamaki agĩcokeria Kamodo ngatho nĩ ũndũ wa wĩini wake na gũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra. Reke tũigue mĩario yake mũnini wa mũthamaki wa bũrũri. Hebu nione kwa mikono. Mwathani agocho. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ngai no mwega hingo zote. Basi mimi ningetaka kusema leo hii huyu Kamodo ni mtu mngwana na ni mtu ambaye amesimama vizuri, na ndio maana nimeona leo nituke kule Kalen, kwa sababu atuangalie vyeo ama viti ama nini. Ile kitu iko ndani yetu ama ndani yangu kama naibu wa rais nikusaidia. Kwa hivyo leo nimesema nimtafute huyu Kamodo, ndio maana nimekuja hapa Mwiki nimtafute, nimpatie sikukuu. Ama ni wangapi wanasema tuko na Kamodo. Hebu nione kwa mikono salala. Basi na mne yu tukithie na mbere turekie na mĩario yake mheshimiwa oikaine ta gavana Mwangi wa Iria Brenda kaunti ya Murang'a. Nĩ yugaga nĩ supportaga iheo mũno. Rĩngĩ igua aingĩ ingĩ moimĩte gatanga Murang'a. Njuge yo naibu wa rais, kama kuna kitu umefanya kizuri nikusaidia ukija na kusimama na yeye na kumtafutia sikukuu. Kwa hiyo ni ta gavana wa Murang'a Ndaiga Makondo Buroti ĩno aikaraga nĩ kũmahonia na njĩra nene. Ũcio nĩ mũthia wa mohoro njĩtagwo Mũkami Njogũ aikarĩire njege mũrũthi wĩroreire, no ningĩ no kinya tũtirihe na mĩario yake mheshimiwa Kenya ta Senator Engineer Ephraim Maina. Andũ aitũ a Nyĩrĩ nĩ mwĩka mwana gaka gaitũ gathire kũrĩa Nairobi agĩre kũu.
koguo ningwenda njuge ati wa mbere ningugatwara na ndege kuria Mombasa na njoke njire mundu gwitwa Kiunjuri auge o kaundu ndi undu nguga nie tondu undu uria nie ingienda kwamba kuga no njugire waheire twithire utaheire tutithire nie njuge wa mbere kuheana ni kuiga kuhe mundu uria wagiriire ni gukombithia nyene mwene nie ndi na miario mingi na ni ndarikia ucio ni gumuthia wa mohoro njitagwo Mukami Njogu ikarire njega muno thi wiroreire bye.